Ni ndako gaithia muno gaithika haria hothe ri jitagwo Joseph Muiruri ni ndoka na tuthi na bena Bible study nginya gitutaithitie oro wega na nginya hau tugakinya gitutongoretie tuthi na bena ifuku ria Thama na muthenya wa umuthi tu Thama 12 na reketo beto hoye awa muthi nguthini wali tora Jesu Kristo tu mbere ya kumahinda maya tugicokeria ngatho nyingi muno ni urokoretwo kiri hamwe na ithwe rugenda ruru ra ifuku ria Thama naona umuthi ni atugwiguthaitha otogwo ngai wa matuini wagitwaranaga na Isiraeli ona ithuĩ ngai wa maituinĩ tũgĩkorwo tũkĩrĩ hamwe nawe ũtũtongoretie na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩwe mũhonokia witũ amen ngai akũrathime na agwĩke wega ĩtĩkĩra gũkĩgayana na ndũmĩrĩri na arata aku na nĩgetha ũrona magĩtuĩka gũkĩrathimwo ta ũrĩa nayo kĩrathimagwo mahinda o mothe mũthenya wa ũmũthĩ twĩ chapter 12 aya ibuku rĩrĩ rĩa Thama na ũyũ nĩ thutha wa chapter 11 na chapter 10 na kuguo tũrakĩonire ũhoro wa mahũra marĩa 10 kana rĩu mahũra kenda maria mudo wetwo Firauni egũkĩhũrwo namo na tũrakiugire atĩ mahũra macio mothe marongoreirio ngai citigĩtiganĩte iria ciakĩhoyagwo kũrĩa Isiraeli kũrĩa Misiri na magĩtũmi igĩrĩ nĩ atĩ no nginya mũndũ gũgĩtwo Firauni akĩmenya atĩ nĩ kũrĩ ngai na ngai wa ma nĩ Jehova no ti ngai icio nyingĩ ikĩhoyagwo kũu ona ningĩ nĩ akĩendaga ngai nĩ akĩendaga ciana cia Isiraeli igĩkorwo ikĩmenyete hinya wa ngai ũrĩa ũkĩigana na nĩgetha magĩtũre makĩmwĩhokete makĩrĩ ta rũrĩrĩ rwake na makĩhana ta rũrĩrĩ rũthure nĩ ngai na rĩu tũragĩtigĩrĩire atĩ rĩu ihũra rĩa 10 nĩrĩo rĩgũgĩtangathwo haha ũguo na nĩrĩo rĩa gũkĩũraga marigithathi ngai nĩ egũkĩũraga marigithathi na gĩtũmi gĩa gũkĩũraga marigithathi mothe ma kũrĩa Misiri o hamwe na irigithathi rĩa Firauni nĩ tondũ nake Firauni nĩ akĩregete irigithathi rĩa ngai kana marigithathi ma ngai na nĩmo ciana cia Isiraeli cigĩtuĩka cia gũkiuma moko-inĩ make cigĩtiga gũgĩtuĩka ngombo kũrĩa Misiri na ũguo rĩu ihũra rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Firauni nĩ aragĩtangathirwo na arakĩingatithia mũndũ gũgĩtwo Musa na marakĩehera hau na makĩehera hau rĩu kũrĩa megũgĩthiĩ chapter 12-inĩ megũgĩthiĩ gũkĩharĩrĩria nĩ tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩhana tarĩ igongona rĩnene mũno mũno na gatagatĩ-inĩ ka igongona rĩu ũguo nĩho ngai ũgĩcoka akĩũragĩra marigithathi mothe ma kũrĩa Misiri na nĩkĩo chapter 12 ĩratwambia na gũtwĩra atĩ nake Jehova akĩrĩria Musa na Haruni kũu bũrũri wa Misiri akĩmera atĩrĩ mweri ũyũ nĩguo ũgatuĩka mweri wa mbere wa mĩeri ĩrĩa ĩngĩ harĩ inyuĩ na ũtuĩke mweri wanyu wa kwambagĩrĩria mwaka naguo rĩu haha ngai nĩ egũkĩambĩrĩria tarĩ kĩambĩrĩria kĩerũ na rĩu shift nĩ gũgĩcenjia kuma kũrĩ mũndũ gũgĩtwo Musa gũkĩarĩria Firauni o nginya rĩu kuma rĩu kũrĩ ngai akĩarĩria mũndũ gũgĩtwo Musa na nĩho rĩu nĩ conversation yao na ngai rĩu cini nĩ twacenjia ũhoro wa Firauni nĩ twamba gũkiuma kũrĩ we na rĩu nĩ akĩmwĩra atĩ rĩu atĩ mweri ũyũ nĩguo ũgatuĩka wa gũkĩambĩrĩria wa kwambagĩrĩria mwaka naguo ngai nĩ akwenda kũrehe kĩambĩrĩria kĩerũ biũ ona nginya ũtari wa mahinda ma andũ a Ayahudi ma Ayahudi tondũ noguo magĩtara nginya ũmũthĩ andũ aya ũguo a Isiraeli karenda-inĩ yao ĩgĩkoragwo na mĩeri ikũmi na kana yakĩ na mĩeri ikũmi na ĩrĩ no harĩa makĩambĩrĩria gũgĩtarĩra mwaka tiho ithuĩ tũgĩtaragĩra tũthiĩ tũkĩhũthagĩra karenda ĩtagwo Gregorian calendar ĩrĩa ĩgĩkoragwo na mĩeri ikũmi na ĩrĩ no rĩu nayo Jewish calendar ĩno yao ya Kĩyahudi ĩyo nayo ĩgĩkoragwo ona mĩeri ĩyo 12 no thikũ nĩ cigĩtiganaga na harĩa makĩambia gũgĩtarĩra nĩ hagĩtiganaga mũthenya wa Mũyahudi kana wa kũrĩa Isiraeli ũgĩthiũrũrũkaga ũrĩa riũa kana ũrĩa thĩ ĩgũgĩthiũrũrũka mũthiũrũrũko ũmwe wa thĩ ũguo nĩguo gĩtuĩkaga mũthenya ũmwe na nĩguo gũkĩgĩa gũtukũ na mũthenya na hĩndĩ ĩrĩa rĩu ningĩ naguo mweri ũgũgĩthiũrũrũka thĩ ũgagĩtuĩka mweri ũmwe nĩkĩo gwĩtagwo mweri ũmwe na rĩu ningĩ hĩndĩ ĩrĩa thĩ ĩgũgĩthiũrũrũka riũa rĩothe nĩguo ũgĩtuĩkaga nĩguo mwaka ũmwe na nĩkĩo tũgĩkoragwo na mahinda marĩa ũkĩonaga mahinda marĩa mana ma mbura ma riũa ma kĩũguo magĩkoragwo makĩrĩ mana iria twĩtaga seasons rĩu mahinda macio ũguo ma season macio ũguo na ĩtĩkagi thikũ 29 na nuthu nĩgetha mweri ũmwe kana nĩgetha kĩrĩa gĩgwĩtwo nĩgetha mweri ũthiũrũrũke thĩ na ĩtĩkaga thikũ 365 na kuo ta ũrĩa tũgĩtaraga nĩgetha nayo thĩ ĩgĩtuĩke ya gũgĩthiũrũrũka riũa rĩu thĩ kana kalenda-inĩ ya Kĩyahudi ũguo thĩ tũkoragwo na thikũ 365 o makoragwo na thikũ 364 nĩ tondũ ithuĩ thikũ icio cikoragwo
imwe thiko 31 ingi 21 o thiko ciao ciothe calendar yao yothe igikoragwo na thiko 30 ciothe ikoragwo ciri thiko 30 na uguo riu magigitaraga uguo na nikyo wonaga ginya tu tugitara Easter no wona ni yacenjia tondu tuthia na calendar yake Yahudi hau ha Easter ini uria Easter na kuria egogiuka no igifall haha ikiambiriria April ikiambia no wona ni athi na hau mbere kidogo kana wone kirigiriria haha machi kirikiriria so nikyo kugia na disparity yoguo na so ruhaha ni ngai wa kimeria haria megukiambiria gugitarira matuku gikimeraliria kirinde giothe gi Isiraeli ukiria atiriri muthenya wa 10 wa mweri uyo wa kinyari ni nigegecaliria tuturume na tu na turuhi kana turuhi o mundu ecaliria kamwe o ta uria mucii wake utarie na kugaturume kamwe gagatuika gagatuikage ka mucii o umwe riu mundu gwitwo Musa ni gwitaririo ni Ngai uria megugithie gugithondeka na nyamu ino ni gugitwo Bathaka magithie o mundu agithie agicarie gaturume gake no gaturume gake gakugwo gegukirio ni nyumba yake na mero macarie muthenya wa 10 unyite haha muthenya wa 10 wa mweri wa kinya so ni after thiko 10 kuma haha akiaririo o mundu athie acarie gaturume o mundu acaririe kamwe o tora mucii wake utarie na kugaturume kamwe gatuikage ka mucii umwe riu mucii umwe haha gwataragwo ni andu kuma 10 nginya andu ta 20 ugo o mucii ogitarwo magicarie gaturume kao fo igakiuga na riri andu a mucii umwe mangigenyiha akunina gaturume kamwe ri mwena mucii ucio ni eturanagire na andu na mundu ungi uria makanitie nao magakiruta kamwe gakuigana andu a mucii a mucii iyo o ta uria maigana magitarwo gaturume kamwe ni gagataragirwo andu a gukaria o ta uria murire wa mundu o mundu utarie na kugaturume kau no muhakagaga gagakorwo gatari na kaugu na gakoroga gatakiritie mwaka umwe na ninge mugakanyita ruru ruruini rwa ngodu ona kana rwa mburi so haha na instruction mundu gugitwo Musa rakiheo negetha gakiri andu na ni ataru kagondu gakoguo gakirutuo gakihana uguo uria mucii wa mundu gukiigana inyue mutakiri inge mukinyitane na aria angi negetha gakirutuo na gaburi gaka gagikorwo gatakiri na kaugu ona kani ni wega uthio gikimakagi uguo na verse 6 ni mugakaiga gaikare o nginya riria muthenya wa 14 mweri oro ucio ugakinya na muthenya ucio rikirinde giothe gi Isiraeli gigathinja tuturume tu hwaini so mwakonganie tariki 10 no mugagathinja tariki 14 gitumi gia gugakaiga thiku ici ci haha uguo ni nigetha andu makona na kahinda ga ku reflect uhoro wa kagondu gaka nigetha na thuri kana aciari ni megukorwo magitariria ciana ciao ati ni Ngai ugite gaturume gaka gagiselectuo gakiiguo kando nigetha tugagikorwo tugikathinja muthenya ucio uguo yari hida ekora andu magithagathaga ni ndu agwigathinja ona ninge andu magikorwo magigita actually atiguthinjwo nigetha gikorwo gakirutwo igongona na andu okorwo ni ciana cigikorwo cigigitaririo verse 6 ni muga verse 7 nare na nyumba na nyumba iria yothe gaturume kau gakarirwo ni andu ri makoya thakame yako mamihake higiro ini cia miena yeri ya muromo wa nyumba iyo na mamihake higiro iria ikigamagio muromo-ini iguru riu ni megukirwo na uria megugika mathutha gugicagura kagondu gaka uguo nayo thakame ĩyo uguo makimihake kuria murango-ini na magicoke magikarie na vasiti nao makaria nyama ciako utuku oro ucio ihihitio na mwaki macirianire na migate tari meibie na maciria na nyeni nduru marianire nyama icio nacio mutikarega turume kau gegethi kana karugitwo na mai no ni kahihio na mwaki kari mururumbo oro uguo mutwe na mathagiro ona nyama ciothe cianda ihihio inyitaine oro uguo haha hena maundu maiganona ni ati kanyamu gaka uguo kana kagondu gaka uguo gakihihio uguo gakiri kagima na thakame ĩyo ĩgĩkorwo ĩgĩkĩhakwo harĩa mũrango-inĩ na thakame ĩyo gũkĩhakwo harĩa mũrango-inĩ mbica ĩrĩa gũcoka haha ĩyumĩrie nĩ ũhoro wa Jesu Kristo nĩ tondũ yakĩhakwo harĩa mũrango-inĩ nĩ yakĩnyũrũrũkaga na ĩgagĩkorwo ĩkĩhana o ta mũtharaba na yakĩhakwo hau ũguo nĩ ĩgũgĩcoka
omodo agikiuma kana akiingira thiinie ni akuririkana uhoro wa thakame iyo uguo ni ta kimenyithio na kiririkania ki ati thakame ikiri njite na uhoro ucio uguo ni ati igongona riri uguo igongona riri uguo thakame yayo ndigukiamba gukirio ni egukihakwo hau na tugakiona ati kagondu gakanako ni egukirio gakiambite gukihihio na gakihihio gagicoke gakirianirio na nyeni nduru ine cia gukimaririkania maundu maingi muria makigareire muturira muritu muno wa kuria Misri na egakiuga ati na mukarie mugakarie oro uguo gakire mururumbu gakire kagima o uguo iyo no mbica ingi ya Jesu Kristo ati Jesu Kristo mugukimuria akire mugima akire muihuru oro uguo ndugukiria nuthu na mugibatie gukiria gothe gagithire naguo uria mugakora muikarite verse 10 na mutikana tigarie gacunje ona kamwe karare gakinye rucini no riri tucunje tuothe turia tugakorwo tutigarite nginya rucini ri tucinei na mwaki so mutibataire gugitigia kindu na uguo no taguo ati mutingikeiga ati mukiria ati ni undu wa rucio na uguo mugakorwo muikarite mukirega turume kaure ati mukorwo muihotorete njohero cianyu na mwikirite iratu maguru ona munyitite mitirima na moko na mukaria na ihenya ta muhiuhite iyo niyo bathaka ya Jehova riu bathaka ino ya Jehova igukiria uguo megwikarega kiri kagima gakiri kahihie na gakirio na nyeni nduru na mugikaria gakiri kagima ndungikiiga ati ni tondu wa rucio na ona ningi mugikaria ta andu maragithie andu makiharirie gugikura andu makinyitite kana nginya andu makinyi makihotorete njohero andu ona megikirite iratu cio maguru ona magakinyita mitirima yao na moko na magikaria na ihenya makihiuhite uguo nigukiuga ati magikorwo makiri andu makiri tayari gugikura andu makiharirie gugithie andu makihokete Ngai uhoro wa ukuri uguo ati riu no nginya tugituike andu a gugikurwo na iyo niyo twakirwo ati na iyo niyo bathaka ya Jehova ni tondu Ngai niwe ukiheanite uhoro ucio na niwe riu ningi ugikoretwo agikimakurite kumanagia nginya na king'uki gikiega gukiuraga ciana na uguo verse 12 gakiuga ni gukorwo utuku ucio ni ngagera bururi wa Misri njurage marigithathi mothe bururi ucio wa Misri ma andu na ma uhio nacio Ngai ciothe cia Misri ni ngacicirithia ni nie Jehova nayo thakame iyo niyo igatuika kimenyithia kia nyumba iria muikarite na riri ndona thakame iyo ni ngamwagarara na mutikahurwo na ihura rimunine ngihura Misri riu uguo niguo ukuri kana uhonokio wa andu a Misri wa andu a Isiraeli gugikinyanirio ni Ngai wao gugikorwo makihakite thakame na uguo noguo ona ithuĩ uhonokanio witu thuwa gugikorwo tukihakitwo thakame ya Jesu Kristo niguo na ithuĩ uhoro wa uhonokanio witu ugituĩka wa gukioneka thĩinĩ wa Jesu Kristo ni tondu Jesu Kristo ni we gatũrũme karĩa gakage gũgĩthĩnjwo kana gagĩthĩnjirwo ni tondu wa uhonokio witu na Jesu Kristo o uguo gabũri gaka uguo kana gatũrũme gake gakĩhanire uguo noguo onake agĩkĩhanire tondu ni agĩũkire o taguo gakĩambire gũkĩoywo thikũ inya mbere noguo Jesu Kristo rĩu onake akĩambire gũgĩkorwo akĩigĩtwo kando akĩmbĩte gũgĩkorwo akĩrĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ yao kaira agĩtuĩkĩte wa gũgĩtuĩka nĩ egũkĩũragwo kana nĩ egũkĩrutwo ta igongona na Jesu Kristo haha uguo akĩrutĩirwo o mũndũ wothe nĩ akĩiganĩte kana Jesu nĩ akĩmũiganĩte gũgĩtuĩka nĩ egũkĩmũhonokia o toguo mathaki ĩno yagĩbatara gũkĩigana o mũciĩ o mũciĩ na nĩ tũirwo haha uguo gatũrũme kau gagĩkorwo gatakĩrĩ na kaũgũ o ta ũrĩa ũronake Jesu Kristo atakĩrĩ na kaũgũ kana atakĩrĩ kaũgũ na gatũrũme kau noguo gatakĩrĩ na ũgũ na thakame ya Jesu Kristo noyo iki ĩkĩhonokagia mũndũ na noguo thakame ĩno ya kagondu nayo yagĩkĩrirwo harĩa uguo nĩ tondũ hatirĩ thakame ĩngĩ yakĩhakirwo o tiga ya gatũrũme kau gakĩigĩtwo gagũkĩhonokania na hĩndĩ-inĩ ya gĩkuũ gĩake Jesu Kristo nĩ akĩgereirio maruo-inĩ maingĩ mũno o ta ũrĩa nako gabũri gako gakĩigĩrĩrwo ruo rwa gũgĩcinwo na mwaki gakĩigĩrĩrwo rũtara igũrũ gakĩhĩhio ũguo rĩu nake noguo Jesu Kristo akĩgereire maruo maingĩ mũno o nginya kũrĩa arĩgĩcoka agĩkiuge akĩhoya kĩehererio gĩkombe nĩ tondũ wa maruo marĩa akĩgereirio na ũhoro wa Jesu Kristo kana wĩra wa Jesu Kristo
ugifatire gukiamukirwo ukire mugima ndugifatire gukiwamukira we manuzu ugwo notagwa katurume gaka karari okiamururumbu hatari gutigaria kindu ugwo nogwo Jesu Kristo ugifatire gukimwamukira ari mugima kana ari wothe utagugitinia kindu ndukage gugitigia kindu orona kimwe na riu batha keno ugwo ni wira wa Jesu Kristo kuri adu ake nigetha makigia na kindu gigugitwo wiyathi kana matigai koro makiri ngombo ringi cia mehia na uguo nikio riu andu aya uguo makiriire kamburi gaka uguo kana katurume gaka no kuma moimire guku misiri ukombo-ini na riu naithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twakĩamũkĩra Jesu Kristo akĩrĩ mũrũrũmbu uguo akĩrĩ mũgima na uguo naithuĩ ũhoro witũ wa gũkĩohorwo na gwĩkorwo tũtakĩrĩ andũ ehia tũgĩkoragwo tũgĩkinyanĩirio tũtakĩohetwo ũkombo-inĩ wa kĩndũ gĩtagwo mehia verse 13 gakiuga nayo thakame ĩyo nĩ ĩgatuĩka kĩmenyithia kĩa nyũmba ĩrĩa mũikarĩte na rĩrĩ ndona thakame ĩyo nĩ ngamwagarara na mũtikahũrwo na ihũra rĩu rĩmũnine ngĩhũra bũrũri wa Misiri 14 na mũthenya ũcio ũgatuĩka wa kũmũririkanagia maũndũ ma maũndũ na mũũtuo wa gĩathĩ kĩa Jehova njiarwa-inĩ cianyu ciothe rĩ mũthenya ũcio mũrĩũtuaga wa gĩathĩ naguo ũndũ ũcio ũtuĩke mũtugo ũrĩa ndĩmũtuĩrĩire wa tene na tene rĩu ũcoro rĩu ũyũ ũguo ũgatuĩka rĩu nĩ wa mũtugo wa tene na tene kũrĩ njiarwa na njiarwa no taguo na Jesu Kristo oronake akĩũragwo ũhoro wake wa ũhonokanio nĩ wa tene na tene nginya njiarwa na njiarwa na nĩkĩo ũrona ithuĩ rĩu twĩ njiarwa-inĩ nĩ tũgĩkinyĩirwo nĩ ũhoro ũcio na nĩ ũgĩtuĩkĩte wa ũndũire kuma hĩndĩ ĩyo ya tene nginya rĩu na ũgũtũra kuo tene na tene nginya hĩndĩ ĩrĩa Kristo agagĩtuĩka nĩ agĩcoka na gũkĩgĩra kanitha wake. Verse 15 mĩthenya mũgwanja noyo mũrĩrĩ ya mĩgate ĩtarĩ mĩimbie na mũthenya wa mbere wa mĩthenya ĩyo nĩyo mũkeherie ndawa ĩyo yume nyũmba cianyu tondũ rĩ mũndũ wothe ũrĩa ũkarĩa mũgate mũimbie kuma mũthenya wa mbere o nginya mũthenya wa mũgwanja wa matukũ macio rĩ nĩ akaingatwo athengio harĩ Isiraeli nĩguo mũthenya wa mbere wayo nĩ mũrĩrĩaga na ũngano mwamũre ũkoniĩ andũ othe ningĩ mũthenya wa mũgwanja mũkagĩa na ũngano mwamũre ũkoniĩ andũ othe oro ũguo gũtirĩ wĩra ona ũrĩkũ ũkarutwo mĩthenya ĩyo thengio o wa irio iria mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩa wĩra ũcio wiki noguo mũkaruta rĩu mũthenya nĩ hakĩheo directive ĩngĩ atĩ mũthenya wa mũgwanja andũ acio makĩrĩ kana mĩthenya mũgwanja makĩrĩe mĩgate ĩyo ĩtakĩrĩ mĩimbie magĩkorwo makĩeheretie kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ ta baking powder ĩrĩa kĩimbagia mĩgate na ũguo yakĩonekaga na rĩu matukũ-inĩ maya tũrĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo wĩhia na wĩhia ũcio nĩguo ũcio kĩimbagia nĩ tondũ wakĩongerera kĩndũ-inĩ nĩguo kĩimbaga na ũguo nĩguo makĩragwo kana tũkĩragwo andũ othe makĩeherie ũhoro wothe wa ndawa ya gũkĩimbia mĩgate verse 17 nĩ wega mũmenyagĩrĩre gĩathĩ kĩu kĩa mĩgate ĩtarĩ mĩimbie nĩ gũkorwo mũthenya ũcio nĩguo wako wa kũruta mbũtũ cianyu ciothe bũrũri wa Misiri tondũ ũcio mũrĩmenyagĩrĩra mũthenya ũcio njiarwa-inĩ cianyu ciothe naguo ũndũ ũcio ũtuĩke mũtugo ũrĩa ndĩmũtuĩrĩire wa tene na tene so o mũthenya makĩrwo makĩobservagi kĩndũ gĩgũgĩtwo thabatũ kana mũthenya ũcio wa mũgwanja makĩmenyagĩrĩra mũthenya wa 14 wa mweri oro ũcio wa mbere hwa-inĩ mũrĩrĩaga mũgate ũtarĩ mũimbio nginya hwa-inĩ wa mũthenya wa 20 na ũmwe mĩthenya ĩyo mũgwanja rĩ hatikanoneke nyũmba o na ĩmwe yanyu ĩigĩtwo ndawa ya kũimbia mĩgate nĩ gũkorwo mũndũ wothe ũrĩa ũkarĩa mũgate mũimbie nĩ akĩingatwo athengio harĩ kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli ona angĩkorwo nĩ mũgeni kana akorwo aciarĩirwo bũrũri ũcio mũtikanarĩe kĩndũ ona kĩgĩkĩrĩtwo ndawa ya kũimbia mĩgate cikaro-inĩ cianyu ciothe rĩ mũrĩrĩaga o mĩgate ĩtarĩ mĩimbie rĩu Musa nĩ egũkĩheo ndeto icio nĩgetha makĩrĩa mbathaka ĩno na rĩu kĩndũ kĩrĩa nake egũgĩka no gũgĩthiĩ gũkĩra athuri acio na nĩkĩo verse 21 ĩrakiuga hĩndĩ ĩyo Musa agĩgĩitithia athuri kana agĩgĩitithia athuri othe Isiraeli agĩkĩmera atĩrĩ ta thiĩ mwĩnyitĩre tũtũrũme mũtũtware matũũra-inĩ manyu ta ũrĩa mĩciĩ yanyu ĩtariĩ mũgathĩnje mbathaka na mũcoke muoye kĩohe kĩmwe kĩa mathangũ ma mũthobi mũgĩtobokie thakame-inĩ ĩrĩa ĩrĩ mbakũri mũcoke mũhake thakame ha ngũthoma ihenya tondũ no gũkĩcokerwo rĩa Musa akĩrwo nĩ Ngai rĩu arakĩra athuri ĩrĩgakamagia igũrũ ĩkĩgamagia igũrũ mũromo-inĩ wa nyũmba ona hingĩro-inĩ cia mĩena yerĩ yaguo na hatikagĩa mũndũ ona ũmwe ũkũhĩtũka mũromo-inĩ wa nyũmba yake oime nja nginya o rũcinĩ 23 tondũ Jehova ekũgera bũrũri wothe wa andũ a Misiri nĩguo amahũre
na ona thaka meyo higira ini ekega magi yomora mo ini igorom na amione higira ini siyame na yere ya guare Jehova niya kwa gala la muromo siyo na dakale kamuni nani yatonye nyuba siyanyu amuhure na guo dosyo ni mukame nyagirira utuweke mutugo wa mutugo olea demotole ilie inywe kana demotole ilie inywe ona leu na aliyo anyu tene na tene 25 na nego gakinya atiriria mugakinya furori uria Jehova akamuhe ota uria mwirire undu ucio wa kumutungatira mukawekaga na riri hiriria ciana cianyu ikamuria ugitumikia undu uyu mwikaga wa gutungatira Jehova niki ni mukamkimacokeria mumeri atiri ni igongona ria bathaka ya Jehova owe uria wagararire nyumba cia ciana cia Isiraeli Misri hiriria ahurire andu a Misri akihonokia nyumba citu na andu makinamia mitwe makigoca Jehova makihoya Jehova makemogosha som nyago kematarerio guo uria megwetuika agukihonokio nacio ciana cia Isiraeli igigithii igikota uguo uria Jehova athite Musa na Haruni uguo noguo ciakire muhari ucio wa 28 wina uritu muno ni tondu maundu macio mothe magiathirwo ciana ciothe cia Isiraeli uguo noguo ciagithire na cigigika uguo wothe ciagitarirwo 29 na gugikinya atiri ati utuku gatagati Jehova akiuraga marigithathi mothe ma bururi wa Misri abiye na irigithathi ria Firauni uria waikaragira giti kia unene onginya irigithathi riria mundu uria muohe korokoro-ini na marigithathi mothe ma uhiu riu marigithathi ni megukiuragwo onginya muri wa Firauni ndiramwirire ati magongona marigithathi maya marakiuragwo ni tondu nake Firauni ni akiregete marigithathi ma Ngai makiume okombo-ini na niyo aya ciana cia Isiraeli verse that Firauni agegiuka utuku we mwene akana agegiukira utuku we mwene na ndungata ciake ciothe na andu othe a Misri nakuo kuu Misri gukigia kiriro kinene muno ni undu gutiari nyumba ona imwe itari mundu mukuo nake agegita Musa na Haruni o hindi iyo ya utuku akimera atiri ukirai mume mwehere thiini wa andu akwa inyue ne ona ciana cia Isiraeli muthie mugatungatire Jehova o ta uguo mugite mundu ugitwo Firauni ni agukiarahuka o we mwenyewe na agigithia agigiatha ciana andu aya a mundu ugitwo Musa na Haruni kimera inyu umai guku muthie piu oya ibori cianyu na ngombe cianyu basi thata tu ciothe muthie na ciota uguo mugite mwithiira nie ona nie ri ndathimai riu mundu ugitwo Firauni nego kimera inyu thiei ona ninge mugituikia gukindathima na riu egukiuga gwa kirathima nego kiuga ati ni amenya piu ni ma ni kuri na Ngai ungi ugikihoywo ni andu aya na agituike wa gukirathimana ni tondu we mwenyewe agituite ni tawe Ngai kundu kuu na andu a Misri makihikiriria andu a Isiraeli muno makimaingata moime bururi ucio na ihenya ni undu moigaga atiri hi kaithuothe turi akuo nao andu acio a Isiraeli magithie na kimera kiao kia mutu wa ngano gitari kimbio na mbakuri ciao iria ciamandagirwo migateri joherere nguo-ini igakuo na ciande nacio ciana cia Isiraeli igigika o ta uria Musa aciarire igigika igigitie andu a Misri indo cia fedha ona indo cia thahabu ona nguo nake Jehova agituma andu acio metikirike ni andu a Misri tondu ucio magigitikira kumahe indo o ta iria metagia magigitaha andu a Misri indo ciao riu hindi ria magituira gugithie andu ayo gwa Isiraeli kiria magikire ni ati magitua gugithie ni magithia magagikora mundu wa Misri kuu uguo magakimwetia indo na Ngai agikora athondekete ngoro cia bati okira mundu agitagio akirwo tuhe ibuku riri tuhe he thahabu ino he bagrici he indo icio uguo so indo ciothe na indo icio ciagithondeketwo mostly ni andu aya makiri ngombo ni magicikuire na magigikorwo magitahite andu acio Misri indo ciao basi thati sawa inacio ciana cia Isiraeli ikigwata rugendo ciumite Ramesese igikinya Sukothu na warume oiki aria matwaraga na maguru thengia twana mari ta 600 na magigithie na kirindi kia andu mithemba miingi mathombocanite ona ruhiu ona uhiu muingi mwiki wa mburi na ng'ombe na makiruga migate itambitio itaimbitio ya kimere mutu kiu ya kimere kia mutu kiu marutite Misri ni undu kimere kiu gitiekiritwo ndawa ya kuimbia ni gukorwo ni kuingatwo maingatirwo na hinya moime Misri na matiga na kuhota kurugama kuo ona hanini kana magithondekera irio cia rigu riu andu cia makiumira riu ku haraka ni gugikura
Mageke nyita jira nalere hidere sila edisi ya tolile misiri liyale miyaka magana mana mamiro gwetato miyaka magana mana madha tene mumage tolile kura misiri na jira oke mwerato na ifurahimu ni akere tolile usia na sisira eli kana adom arolu karu waku kana arolele waku neroga shoka lutu neroga tuwe ka gobo furori wa koge maga tuwa gobo na nodhu zaide na mage shoka make shoka furori wa kanani na liu haha nota guluza miyakayo magana mana madha ate Mego ishoko roka fotowe na kwekinya atiri ati miaka iyo magana mana ma mirongo itatu yari ya thirari muthenyoro ucio niguo mbutu ciothe ciaita ya Jehova cioimire bururi wa Misiri. Utuko ucio niguo wagereire kumenyererwo wamurerwo Jehova ni undu wa uria acirutite bururi wa Misiri. Utuko ucio ni wa Jehova wa kumenyererwo muno ni ciana cia Isiraeli ciothe niguo iwamurage njero-ini ciao hingo ciothe. Nake Jehova 43 akira Musa na Haroni mutugo uria ndimuturirwo koniye bathaka ni uyu ati gutire mundu mugeni ona umwe ukaria bathaka iyo no riri ndungata ya mundu wothe ingikorwo ni kugurwo iguritwo na mbia warikia kumiruithia ri thutha ucio no ni miriage no muki ari no muki ari mururi na ndungata ya mucara matikana mirie ni riagirwo nyumba o nyumba imwe thiinie utikano imie kanyamona kanini kayo nje karutwo nyumba kana mune ihinde ona rimwe riayo na no muhaka kirinde giothe gia ciana cia Isiraeli kiririkanage uhoro ucio gike wikaga na riri muki mururi agiuka aturanie nawe na ende bathake iyo ri andu ake othe arume ni maruithio na thutha wa uguo acoke gukuhiheria bathaka-ini iyo omirie na thutha ucio atuike ta mundu uciarirwo bururi wanyu no riri gutire mundu ona umwe utaruithitie ungimiria watho urigituikaga o umwe wa gwatha mundu uria aciarirwo bururi wanyu na muki uria utaranitie na inyui nacio ciana cia Isiraeli ciothe igigika o ta uguo ta uria Jehova athire Musa na Haruni mekeri uguo noguo andu acio mekire 51 na gugikinya atiri ta muthenya oro ucio Jehova agikiruta ciana cia Isiraeli bururi ucio wa Misiri wa Misiri ire mbuto nene riu ciana cia Isiraeli haha magikura kuma haha twagithoma kurigiriria kuma vasio ya 43 ni uhoro wa uria marike observaga kana mawatho maria thabatu ino ikirwo magirirwo na ni makirwo ati gutire mugeni urona umwe ugagibatara kana gwakiheo bathaka ino na Isiraeli othe no nginya makimirie na ningi kiriagwo mici-ini o muci ugakiria ugakiria thabatu ino na gutire ona kahinde gaturume gaka kari thinjagwo kari tuikaga ga gukiunuo na uguo no taguo na Jesu Kristo ni gwakiritwo ati gutiri hindi riake ona rimwe riatuika ria gukiunuo iyo ni ibuku ria thaburi kiaguthomere thaburi 22 Psalms 22 thaburi 22 niyo ino ugithoma haha muhari wa 17 iroiga atiriri mahindi makwa ndahota kumatara mothe nao no maitho mangarangiire ndimeidoreire gutiri ihinde ona rimwe ria Jesu Kristo riagituikirira gukiunu ugithoma ningi ibuku ria Johana injiri-ini ya Johana 19 tuone uhoro ucio na njira ya wandanduku akuruti 31 iroiga atiriri ningi tondu ni muthenya wa ihariria ciimba itigatinde miti iguru muthenya wa thabatu nigukorwo thabatu yari iyo yari muthenya munene ayahudi magikihoya pilato oige andu acio ambe moinuo maguru ciimba irutuo cieherio thigari igigithie ikiunanga aria uria wa mbere maguru na uria ungi wambitwo nake no makinya hari Jesu mona ni arikitie gukua magitiga kuna maguru make no ninge muthigari umwe akimutheca na itimu mbaru yake athecwo akiura thakame na mai na uria wonire uguo niwe muira naguo wira wake ni wa ma nake niyo I nima ekuga nigetha ona inyuĩ mwĩtĩkie amuri gwekirwo uguo nigetha uhoro uhingie uria wandikitwo atiri ndari hindi ndarĩ ihĩndĩ ona rĩmwe angiunua rĩu Jesu Kristo nake ndakiunirwo ihĩndĩ o ta ũguo nako kagondu gaka karagĩtuĩka atĩ gatikae gũkiunua ihĩndĩ ona rĩmwe so ĩyo nĩyo bathaka na rĩu Ngai nĩ agĩkũra andũ ũcio nĩguo ũkũũri ũrĩa tũngiuga rĩu ũkũũri hasa wa ciana cia Isiraeli igongona rĩa ũkũũri wa ciana cia Isiraeli kuma ũkombo-inĩ wa Misiri rĩakĩhanaga ũguo nĩ magĩthondeke kagondu kana gatũrũme magĩkarĩe at house level onyumba arĩa matakĩrĩ aingĩ makĩnyitane magĩkarĩa gakĩrĩ gothe o ũguo gakĩrĩ matikae gũkiuna ihĩndĩ orona rĩmwe
na makiria makihariria gogikura riu makiria na thakame makihake murangoine mwena uyu na mwena wa gitugeini na hau murangoine ya gicoraga kiro gigwitwo ruri rwa mutharaba na muraika akihitukira kuo agagiuka agitagararita agitonya kwa mumisiri agakiuraga na kuo uguo ucio niguo ukuri wa ciana cia Isiraeli na riu ni magikura na riu ni makirwo ruo na mathaba keno marikaraga makimiriaga na ni kindu gia tene na tene riu ni magikura na riu kuma chapter 13 tukona riu Isiraeli riu matire Misiri riu meja wa Misiri niguo githie magithiete awa muthingu thiini wa rutana Jesu Kristo mbere ya kuo o hindi ingi tugikwira ni wega tondu wa ukuri ucio waku wa magegania ucio ona ithuĩ wagĩtũkinyĩire na ũndũ wa thakame ya mũrũguo Jesu Kristo nĩ ĩgĩtũthambĩtie na ĩgatũtherie na ĩgatũkũra wĩhi-inĩ wothe na ũkombo-inĩ wothe o toguo ciana cia Isiraeli ciagĩkũrirwo na ithuĩ nĩ tũgĩkũrĩtwo na nĩkĩo Ngai wa igũrũ tũgũtũra tũkenete nĩ tũkwĩraga nĩ wega nĩ tondũ wa mũrũguo ũcio wa mũmwe o ũcio watuĩkire kagondu ga gũgĩthĩnjwo na gagĩkua nĩ tondũ wa wĩhia witũ rĩu kumanagia na rĩu nĩ tũgũgũthaitha wĩtĩkĩra tuĩkage oro ta wendi waku hingo ciothe ũgatũheaga hinya nĩgetha tũgĩtũre Ngai wa igũrũ tũkumĩte thutha na nĩgetha tũgakinyĩrĩra mũciĩ-inĩ wa matu-inĩ warĩkia gwĩka ta ũguo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ona ningĩ rĩrogĩkumio mũno na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu arĩ we mũhonokia witũ amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega ngagĩtwo Joseph Mwirũrĩ nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mbarikiwa sana.